Nĩ ngatho cia mwanya mwirori wa Kĩo TV nĩ gũkorwo kinyitana ithuĩ arĩ Jumatatu ya 27 Jumatatu ĩrĩa yatinda na mĩhang'o mĩingĩ kũrĩa igeranio cia CBC ikorirwo ikĩhũrwo cabi. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Irimwa Wanjirũ, metha-inĩ o tauri na njĩra ciko tũrĩ na Sharon mwarĩ wa Gĩcũhĩ, na tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa igeranio cia bũrũri cia arutwo a grade ya 6 na ya 9 nĩcio na KISEA nĩ irugũrĩtio guothe bũrũri-inĩ igĩtongorio nĩ maabitha a rũhonge rwa gĩthomo manyitanĩire na ahonge ingĩ cia thirikari. Nĩ rita rĩa mbere kĩgeranio gĩa KISEA gĩgũkorwo gĩgĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ, na sub county ya Malindi arutwo 25,631 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KISEA. We have the exam for KPSEA and KJSEA. For KPSEA we have 82 centers and KJSEA we have 78 centers. The total enrollment for KPSEA is 36,038 for both cadets, boys and girls. For KJSEA we have a total of 25,631 for both boys and girls. So far we have not encountered any challenges. The exam has actually moved as planned. We are here today because we are managing the exams. The area is calm and we don't have any major security concerns. The environment is conducive for exam management, and we wish our candidates luck. This time, the police officers will not be involved in this in management of the exams. We are just doing the security rounds. We are not in the centers. Na nitubagite wega uhoro wa kigeranio giki kireko gya KISEA na KJSEA, na transport nitubagite route ciothe kuria kirathie macukuru maitu mothe ma Kirinyaga. Macukuru maitu ma Kirinyaga KISEA nitauga ni macukuru 13 na KJSEA ni macukuru 260, na twina ciana KISEA twina ciana 11,000 na 834, na KJSEA twina ciana 11,000 na 663. Koguo no njuge Kirinyaga nĩ twĩharĩirie wega harĩ kĩgerio gĩkĩ gĩgwĩkwo na thikũ kuma ũmũthĩ gĩgathira Monday, na nĩ tũbangĩte wega, koguo hatirĩ handũ tũrona tũgũkorwo na thĩna. Kũhingũra igeranio cia KISEA na KJSEA iterebirwo nĩ abitha mũnene wa gĩthomo Joshua Mwangi, akiuga thukuru iria irĩ na arutwo a KISEA nĩ 313 na iria irĩ na cia KJSEA nĩ 260. Mwangi nĩ acokeirie ngatho arutani anene na arutani arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gũcangĩra mĩhang'o ĩno gũthiĩ na njĩra njagĩrĩru. We are here today because we are managing the exams. The area is calm and we don't have any major security concerns. The environment is conducive for exam management, and we wish our candidates luck. This time, the police officers will not be involved in this in management of the exams. We are just doing the security rounds. We are not in the centers. Na nitubagite wega uhoro wa kigeranio giki kireko gya KISEA na KJSEA.
na transport ni tubangite route ciothe kuria kirathie macukuru maitu mothe ma Kirinyaga macukuru maitu ma Kirinyaga Kipsea ni twauga ni macukuru 13 na KJSEA ni macukuru 260 na twina ciana Kipsea twina ciana 11,000 na 834 na KJSEA twina ciana 11,000 na 663 koguo no njuge Kirinyaga ni twihariirie wega hari kigerio giki gigwikwo na thiku kuma umuthi gigathira Monday na ni tubangite wega koguo hatire handu turona tukorwo na thina na tugikona thina ni turathiuruka macukuru twi education officers ni turathi macukuru kurora uria arimu aitu kana supervisors na center managers aitu uria mararuta wira koguo try expect gutigokorwo na undu na Minister wa Githomo Julius Migos akiugite thirikari ni haririe gukinyaniria igeranio ici na njira ya gutigirira gutire na wici wa igeranio akiuga container cia kuiga maratathi ma Kipsea na KJSEA ihingitwo na njira cia kiriu augite wici wa kigeranio no gukorwo ugithukia miturire ya arutwo aria makunyitikana. This year the Ministry of Education and NEC have introduced several innovation and enhanced security measures to strengthen integrity and efficiency. Ladies and gentlemen, the Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, differs from the Kenya Primary School Education Assessment, KIPSEA, in structure and format. KIPSEA consists entirely of multiple choice questions, while KJSEA combines multiple choice and structured essay-type questions. Candidates will shade some answers and write others directly in their question papers. Each structured question paper is personalized, bearing the candidate's name, center, and a unique random number. After completion of the exam, the identification section is detached and packed separately, ensuring that examiners do not see candidates' names, a key measure to promote fairness and eliminate bias. Examination assessment materials have enhanced security markings and color codes to distinguish different session papers and prevent confusion. Smart digital padlocks. For the first time, NEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to NEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. During this time of examinations, all persons within an examination center, including center managers, supervisors, invigilators, security officers, and support staff, are required to surrender their mobile phones immediately upon receipt of examination materials, and these phones will be secured in designated lockers until the end of the day sessions to prevent unauthorized communication. The National Police Service will continue to oversee security for KCSE, while the other assessments, KIPSEA, KJSEA, KILEA, and KIPLEA, will be managed by education officials and school managers under school-based arrangements. The Ministry of Education, the Teacher Service Commission, and the Ministry of Interior and National Administration have put in place comprehensive measures to ensure that all examination and assessments are conducted securely, fairly, and smoothly.
tutigane na icio ciĩgiĩ kĩgeranio motungata ma posta thĩinĩ wa kaunti itiganĩte nĩ mathararire thutha wa aruti wĩra kũrũrũngana magĩteta nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara ya mĩeri 5 na angĩ magakiuga mĩeri nginya 7. Kaunti ya Embu aruti a wĩra matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Rwanjao nĩ mamenereirie thirikari nĩ kwagĩra kĩene mabata ma aruti wĩra a posta arĩa maremereirwo kũhingia mabataro mao. Solidarity forever, for the union makes us strong. Nema ne tuhinyerekereire Staff a Posta Corporation of Kenya. Ne turaigwa tuhinyerekereire na tukaga hinya tukaga mayo ma kũruta wĩra. Na ne turoria the corporation, the management. Twambĩrĩirio nĩ CEO witũ Mr. Tanoi, tafadhali igo netha urore ciana ici nini nie ndi mukuru ndigetie hanini ritaye na ndiraigwo na mbeca cia NSSF itire cia remito ngaruitaya thie itare mbeca ni ndakuhoya rekereria mbeca turihe mĩcara na urihe maundu maria mangi mothe magĩrĩirwo nĩ kũrĩho nĩguo tũtuĩke stable na tũtuĩke satisfied nĩguo tũhote kũruta wĩra na tũrute wĩra na kĩo. Muthenya wa umuthi twava nundu aruta wĩra twina wava mathirĩtie mĩeri 5 matarĩvwa mbia cia mwico kũrĩvwa mwarevirwo mweri wa 4 na tũraugire kuma umuthi mweri 27 tũtigũcoka wĩra nĩ twĩkara nginya rĩrĩa tũkarĩvwa twina claim twina cio nundu nĩtwe tũkomborithĩtie unduma ofisi maena mbia cietu 1.6 billion na twĩragwa nĩ cia approve wa July na ikire ciaoka ciana cia andu aya murona maya bavuva kana ciana cia aruti wĩra posta ni cia umire cukuru ni mavingirwe nyomba amwe mararaga guko posta magaciria kuria makwithambira magaoka makaruta na ni aruti wĩra ega muno tondu nginya mbeca ire maunganagia cionthe maremitaga matiosaga mbia cia andu but imagine vutho fandu va mieri 5 matire marivwa na ndururu koguo turera thirikari tutigucoka wĩra nginya riria makarivwa aria cia miaka 5 aya maturaga wĩra na mbeca makaungania no cia kinya Nairobi cionthe tondu irarivwa through e-citizen ikagĩa marima mengi koguo aruti wĩra mara demand musara wao wa mieri 5 ukirivagwa nginya statutory deductions cionthe irivwe akora ni mbia matinĩtwe cia maroni ivirwe bangi akora ni mbia cia SHA ivirwe kuria ciagĩrĩirwo nĩ kũvirwa na kwa hivyo turaimisa thirikari na posta management maoke vamwe niguo andu aya marivwo musara wa mieri 5. Tunataka nini? Tunataka pesa. Tunataka nini? Tunataka pesa. Na waruti a wĩra a Eldoret nao matinatigwo na thutha nĩ manyitanire na aruna na kũiga mĩrothi makiuga kũrĩ na angĩ matarĩhĩtwo mĩcara ya mĩeri 7 na makoretwo makĩgerera ihinda iritũ. John Kiplimo ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao akiugĩte makoretwo makĩruta wĩra hatarĩ gĩtithio na rĩu marakĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo marĩhi mao. Kwa muda mrefu na imekuwa mazoeo kwamba sisi tumenyanyaswa. Vile mmejionea kwa yale maandishi, sisi mishahara mara ya mwisho tulipata ni mwezi wa 4, mwezi wa 3. So kuanzia mwezi wa 4 mpaka hii mwezi ambayo tunaongea juu yake hatujalipa. Hiyo ni miezi ngapi? 7. Hatujalipa mshahara miezi ngapi? 7. So cha kushangaza wakuu wa posta wanataka sisi tufanye nini? Tuje kazini. Surely kwa kibinadamu is it possible? No. Binadamu katika hali yake kwa mahitaji atumie rasilimali zake zenye aziko akuja kazini. So leo hii tumeamua kwamba tumechukuliwa vibaya. 2023 tulikuwa hapa for a similar demand. So the whole of last year we suffered. Huduma zote za posta tumekwamisha. Tunapoongea ni Kenya msema across the country. Na tuko tayari kupeana hizo free services ambayo tumepeana miezi 7. I think that one is clear. Yes. We shall not give more free services from today. If anything, we have sacrificed enough. Enough is enough.
niko hapa tukifanya strike kwa sababu ya 7 months salary. April, May, June, July, August, September and October. Binadamu hawezi kukaa bila kuishi mahali na bila kukula, bila kuchukulia kupeleka watoto wake shule. All those things are we are very frustrated because of such whatever treatment from our employer. Our employer knows how hard working we are. We report at 8, we leave here at 5. We don't do any other work apart from your post na hapa tunamistreatiwa kiwango hiyo. Issues have been raised repeatedly to the concerned ministries under Mr. Kabogo and under Mr. Isaboke. The other day, President signed that we be paid the arrears we hold Huduma Kenya, owed by Huduma Kenya about 1.5 million, and the job we did during the IBC last election, totaling to about 250 million. Those are not just figures. It affects all these employees. We call upon the respective institutions to fast track the payment of what is owed to us. Acio niguo magwikihirwo ni maruru mutongoria wa bũrũri William Ruto ni ambĩrĩirie icera rĩa thikũ ithatũ kaunti ya Naikuru kuria atanyĩtwo kuruguria tabarĩra itiganĩte. President ambĩrĩirie na kuruguria barabara ya Kinamba gũthiĩ Main Gate, Mũrindũkũ o hamwe na Kuresoi ya Rũgongo na kuramata mũtitũ wa Mau kuria handĩte mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũcio. Nakuru County ni county kubwa, na hapa Nakuru County tuko na mpango ya kutosha ya kubadilisha Nakuru County. Nimeshirikiana na hawa viongozi wenu kutoka governor, waziri pamoja na wabunge wote, senator akiweko na wale wengine mpaka na MCS, ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Ya kwanza tumekuja hapa kwa sababu Mau Forest ndio msitu wa muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya. This is the largest water catchment area in the Republic of Kenya. Hapa ndio mito karibu 12 inaanzia hapa Mau Forest. Na kwa sababu hiyo, katika ile mpango yetu ya kupanda miti Kenya, mpango ya kupanda miti bilioni 15, kati ya sehemu ambazo tutaweka kipao mbele ni msitu wa Mau. We are mobilizing the whole of government to make sure that our program on restoration of our degraded areas and the planting of 15 billion trees and restoration of 10,000 hectares of degraded areas around Kenya is done. Tayari tumekubaliana ya kwamba itakuwa ni shughuli ya Wakenya wote. Wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Now we have put together a comprehensive plan that is going to involve Kenya Forest Service and the National Youth Service working together to re-establish 300 nurseries in our forest areas and another 17 mega nurseries so that we can generate 1 billion seedlings every year for planting. And that exercise is already on course. An MOU has been signed and we are going to make sure that sisi wote tunashirikiana katika mpango huo. Mimi nataka niwaulize wananchi, kila mmoja wetu tushiriki katika kupanda miti. Sio Mau Forest peke yake, hata manyumbani kwetu tupande miti. Wananchi wa hapa, tafadhali mimi nawauliza, ili tuendelee kupata mvua, tuendelee kupata mbao, tuendelee kuendesha biashara zetu, lazima tusaidie na tuchangie katika mambo ya misitu. Na mimi nimefurahi sana kuona wananchi wengi wamejumuika na hiyo kazi, na tunaendelea katika pande zote, sehemu zote za Kenya katika mpango huo. Nĩ ngatho riboti ĩyo ya ũrĩa andũ a Naikuru matwarĩrwo mawega ĩgatwekanyaga. Ũguo tũgĩkĩria nĩ tũracokereria.
ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Tabarĩra ya kũrimũtha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha ũgĩterevwo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kawa marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atũthiĩte wega aste ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa merĩ ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Tomugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba, lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Winner Ministry tabarĩra-inĩ ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa na kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandĩko, ukahoerwo na ukaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la uzima nĩ tũgie karĩko. Of God, I love your voice. You have led me through the fire. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitana na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW. Mugatereva na kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan wa Ngoro the women rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Ũndũire wa bũrũri wa Germany wĩtĩkĩtie atĩ nĩ matharaũ rĩrĩa waga kũnina irio ciorĩa kũnyitĩte ũgeni. Naguo ũndũire wa Korea wĩ atĩ rĩrĩa waheo irio na wanina kuonanagia nĩ wahacwo. Ũũ arĩ kuga atĩ ndwagĩrĩirwo kũhũthia ũmenyo wa ũndũire wa bũrũri o wothe. Na nĩkĩo thukuru wa Jewel Professional College wĩ haha nĩguo gũkũhe kanya ga gũgũbundithia we ũngĩenda kũmenya thiomi cia nanja, nĩcio foreign languages. Tũrabundithia rũthiomi rwa Korea, French na Germany nĩguo ndũkanakorwo na ihinda iritũ rĩrĩa ũgathiĩ gũcera kana kũruta wĩra mabũrũri-inĩ maya. Woyani na wandĩkithia no ũrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Jewel, kwoguo eka nayo wĩyandĩkithie tondũ marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Tucerere wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorofa ya 6 Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, kana ũhũre thimũ ici 0771 3 7 7 1. Jewel Professional
Professional College kiambĩrĩria kĩũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtigĩrĩku. Ndikuragira arigitani matiganite. Mũrimũ wa kwambata thakame rĩ nĩ ũkoragwo na indo ũngĩtũma ũthiĩ na igũrũ, kaingĩ tũciĩtaga risk factor, ũtikoragwo na gĩtũmi atĩ ũngiuga nĩ kĩndũ fulani atĩ gĩtũma. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtigĩrĩku. Nĩ ngatho thiĩte na mbere na kwĩrorera kĩoga biru thaa ĩmwe twacokereria oro rĩngĩ ekwĩrwo atandatũ awendia wa ndawa cia ndũgũgio arĩa maranyitirwo marĩ meri-inĩ na ndawa cia kũrebia cia ciringi bilioni 8.2 nĩ makinyĩtio mbaũ-inĩ mwena wa Mombatha kũrĩa kũragĩtuĩka makoretwo makĩendia ndawa ici thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ana nĩ akuma Iran na erĩ matiũĩkaine nĩ a bũrũri ũrĩkũ, na mũcirithania Anthony Mwĩshigi akiugĩte ekũraya magũthiĩ na mbere na gũikara ceceni-inĩ ya borithi nginyagia rĩrĩa gũgagĩtuo mũthenya wa rũciũ cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩ. The reason we are asking to ensure we get it right is for fairness for all parties. We also wish that, and also getting more documents from the presenter, the interpreter who is present. More importantly, on the passport that has been mentioned to be back in his hotel. Let us verify your documentation, and then tomorrow you come back. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us. The essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias. Okay, so we'll mention the matter tomorrow so that we can verify your documentation and for the court administrator to be able to source an Iranian Balochi interpreter. If we get one, well and good. If we are able to verify your documentation, then better. So they will be remanded at Port Police pending further orders of this court. Rahim. Now arutwo a University ya Kitale ni marurunganite nginya wabici-inĩ ya County Commissioner wa County ya Trans Nzoia kuragwo kwa umwe niwe Delphia Mwangi ũrĩa ũrakuire kiumia kĩhĩtũku thutha wake kũhũrwo rithathi kũringana na mũnini wa commission akiugĩte mwĩkwĩrwo athiĩte na mbere na kũhingĩrwo njera kũrĩa kĩũrĩte mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. So we've been able to get that since this incident occurred, investigations began. The DCI unit was able to take the action on its part to be able to visit the scene and also to visit the victim at the hospital. A parade was conducted where the accused was also arrested, was identified and arrested because the incident was a shooting incident. And from there, since the police officer or a member of the Kenya National Police Service was involved, protocol demands that the investigation is taken over by the Independent Police Oversighting Authority, who will be able to investigate that incident. And so at the moment, we find that the accused have been placed in court. They have been able we've been able to secure a custodial sentence for the accused police officer so that investigations can be fully carried out. So investigations by POA are in full gear. Even at the moment, they are within the county, trying to piece together the information or the evidence that is there.
So what we are urging members of the public is that anybody having any information that they think is relevant to this case, that will be able to enable us secure justice for the family and also for the institution. We're asking them to report at the sub-county investigation criminal officer. Ni Kenya mzima tumekuwa na visa ya dhuluma sana sana ya mapenzi kwa jenda ya kike, ambayo tumekuwa tukipata mara nyingine amedungwa kisu vile unasema hata kuuawa. Tunaeleza wanawake hasa vijana, wakati wewe ni msichana na uko na rafiki na mwingine na unaona kama hii mambo haiendi vizuri, kuna ule ambayo ni kiongozi yako, rafiki yako, uko na mwandani ambaye unaweza kuambia ya kwamba mimi naona ya kwamba uhusiano yangu hauendi mzuri, sababu naona hapa maisha yangu imetishiwa ama niko na uoga. Ngatho hau niho tugikirira gaturumo mohoro maitu meno regi wa studio ndona mundu gwitwo Maureen Wanjiru Wanjeri agithagathaga niguo kurehe tabarira ya twario ciraruku kuria muthi mararirie cigie gutwara ruracio part 2. Ngatho gitiko irimu wa Wanjiru mutwathiri na njira ciko au masharo ni mwari wa gicuindo githina na gucagura ceceni ya TV.